451 negwenda thayo ngoro-ini yakwa turugame na iguru tuine rwimbo ruu negwenda thayo ngoro-ini yakwa tarũĩ rwega rwa maĩ mega nĩguo njikarage ndĩna gĩkeno o nginya matu makwa mathire kahinda gaka nĩko gakũmenya atĩ maũndũ mathĩ me hinya na macungu mamo tũti maingĩ magũteithagia wĩra wa Mwathani kahinda gaka nĩko gakũmenya maĩ ma muoyo twĩo nĩ Jesũ ona twakinya kũrĩa kũngĩ kwega maĩ macio matigathira ona rĩ ihinda nĩ inini rĩrĩa rĩtigaire mũira tuonane na Mwathani witũ tũtigacoka kuona thĩna rĩngĩ nĩagatũtwara gwake igũrũ tũtherere andũ a ũtheri witũ tondũ wa ingĩ metio maĩ-inĩ mũhonokia witũ akirie gũka athũkane na andũ ake othe. Bwana asifiwe. Mũrega inyuothe tagarũrũkĩra ũcio mũriga-inĩ ũmwĩre wĩ mũhoro Wĩ mũhono wĩ mũhoro wĩ mũhoro ũcoke ũmwĩre thengio nĩ ũhonokio. thank you nĩ gũka Kei tũikare tũhana ihoya rĩa Mwathani ithe itũ rĩa igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo thamaki waku ũke ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ ũtarĩ wĩkagwo kũu igũrũ tuomu cia gũtũigana na tuoere mehia maitũ tũrĩa twehagĩra twehagia rĩrĩa tũramagĩrĩra-inĩ no kũhonokio tũhonokagie ũũru-inĩ. Ngai mwene hinya wothe we ngoro cia andũ nĩ hingũre kũrĩ we na ningĩ merirĩria mao nĩ mamenyetwo nĩ we na ningĩ gũtirĩ ũndũ wa hitho ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ nĩ ũndũ wa gwĩkĩra roho waku mũtheru thĩinĩ wacio nĩgetha tũkwendage kũna tũgocage rĩĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ngai nĩ aririe mohoro maya akiuga atĩrĩ niĩ nĩ niĩ Mwathani Ngai waku ndũkanagĩe na ngai igĩtiganie. Mwathani tũiguĩre tha ndũkanaũthondekere mũhianano mwacũhie kana mũhianano wa kĩndũ o gĩothe gĩkũrĩa igũrũ kana kĩndũ gĩgũkũ thĩ kana kĩndũ kĩ maĩ-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ ndũkanacinamĩrĩre kana ũcihoe nĩ gũkorwo niĩ Jehova Ngai waku ndĩ Ngai wĩũru ngakinyĩra ciana waganu wa maithe mao kinya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana na rwa andũ arĩa mathũire na ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri itha arĩa manyendete na makaigua maathani makwa. Ndũkanagwete rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ nĩ ũndũ Jehova ndakaiga atĩ mũndũ ndehĩtie rũgwetaga rĩĩtwa rĩake na itherũ. Ririkana mũthenya wa thabatũ wamũrage rutaga wĩra mĩthenya ĩtandatũ geka maũndũ maku mothe no mũthenya wa mũgwanja nĩ thabatũ ya Jehova Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra ona ũrĩkũ we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana ndungata yaku ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka kana ũhiũ waku kana mũgeni ũrĩ gwaku mũciĩ nĩ gũkorwo Jehova nĩ ombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩ nene na indo ciothe iria irĩ kuo mĩthenya ĩtandatũ akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima mũthenya ũcio wa thabatũ akĩwamũra. Tĩa thoguo na nyũkwa nĩguo matukũ maku maingĩ magũtũra bũrũri ũhetwo nĩ Jehova Ngai waku. Ndũkanoragane ndũkanatharanie ndũkanaiye
ndukanaigire mundu roke kigenyo, ndukaracumikira nyumba ya mundu uria ungi, ndukaracumikira muka wa mundu uria ungi, kana ucumikire ndungata yake ya mundu murume kana ya mundu muka, kana ndego yake, kana ndigiri yake, kana o kindu giake giothe. Tuthomere ihwa ria muthenya. Ihwa ria muthenya ni muthenya wa kiumia wa itatu thutha wa utatu. Mwathani witu twaguthaitha ututhikiririe ni undu wa tha ciaku, na witikire gutuma ati ithui utumite twendage gukuhoya tugitirwo na tuhorerio mogwati-ini mothe na haro-ini ciothe ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Nituguthoma ithomo kuma ibuku-ini ria Korintho wa mbere murango ni wa 9. Akorintho wa mbere murango ni wa 9, twambiririe o hau 24. Kai mutekumenya ati andu aria mahitahitanaga kiharo-ini matengeraga othe, na no muoheagwo kiheo kiria gikuhitahitanagirwo. Inyuiri gitengerei na mutengere o uria ungituma mugwate kindu kiu. Na riri mundu o wothe utwikaga wa kihitahitano ta kiu niemenyeragia kwihata maundu-ini mothe. Acio ri mekaga uguo nigetha magekirwo thumbi ya ngatho iria icokaga guthuka. Indi ithui twihataga uguo nigetha tugekirwo thumbi itari ya guthuka. Ni undu ucio ri nie nditengeraga tari kwagaga ngwagaga, na ngihurana ri ndikagia ngundi tuhu ta nguhura ruhuho, no ni gutuka ndukaga mwiri wakwa ngiuhatagiriria, ngautuma uikare uri ngombo yakwa, gutikae gugatwika ati nie ndarikia kuhunjiria andu angi uhoro-ini ni kuregwo ngaregwo nie mwene. Kiu nikio kiugo kia Mwathani. Mbele injili inasonga, inasonga mbele injili inasonga mbele, inasonga mbele injili inasonga, haleluya, inasonga mbele injili inasonga mbele, injili kwa wamama inasonga, haleluya, inasonga mbele injili inasonga mbele, injili kwa wanakwaya inasonga, haleluya, inasonga mbele injili inasonga mbele, injili kwa wababa inasonga, haleluya, inasonga mbele injili inasonga mbele, inasonga mbele injili inasonga, haleluya, inasonga mbele injili inasonga mbele. Uhoro mwega wa uhonokanio utorio kuonekana thiini wa injili ya Luka mutheru murango wa 14 kwambiriria muhari wa 12. Uhoro mwega wa uhonokanio uria ukuonekana thiini wa injili ya Luka murango wa 14 kwambiriria muhari wa 12. Agicoka akira mundu uria wamwitite atiri, waruga iruga muthenya kana ria hwaini ri, tigaga gwita o arata aku kana ariu a nyukwa kana andu anyu ona kana itonga cia kwanyu, gutigatuike ati andu acio no ni magacoka gugwita onawe marugai-ini mao, nawe uthukirwo. No riri waruga iruga ri itagangea na cionje na ithua na atumumu, nawe ni ukarathimwo, nigukorwo matire na kindu gia guthukira nakio, amu ni ugathukirwo hindi iria andu aria athingu makariukio. Na riria mundu umwe wa aria maikarainie nake irio-ini
aiguire maundu macio akimwira atiri, gukenari ni mundu uria ukaria irio uthamaki-ini wa Ngai. Nawe Jesu akimwira atiri, mundu mwe ni arugire iruga rinene ria hwaini, agita andu aingi, nacio irio ciahia-ri, agituma ngombo yake ithie ikere aria metitwo atiri, ukai ni undu irio ni hiu. Na othe ota marikaniire makirika kwigwatia. Uria wa mbere akiuga atiri, ni ngurite githaka na no muhaka thie ngakirore, ni ndaguthaitha ndekera. Na ungi akiuga atiri, ni ngurite ndegwa 10 na ni nguthie gucigeria, ni ndaguthaitha ndekera. Na ungi akiuga atiri, ni hikanitie na ni undu ucio ndiihota guka. Nayo ngombo iyo igicoka ikimenyithia mwathani wayo maundu macio. Hindi iyo mwene nyumba akirakara akira ngombo yake atiri, tauma narua uthie njira-ini cia itura iria njarie ona iria njeke, ukarehe ngia na cionje na atumumu ona ithua muke nao guku. Nayo ngombo iyo igicoka ikiuga atiri, mwathani, uria ugire ni wikirwo, na no hatigaire handu. Nake mwathani akira ngombo atiri, uma uthie ing'aratwa-ini na ndere-ini cia migunda, urigiririe andu matonye haha, nigetha nyumba yakwa iyure. Ni gukorwo ngumwira atiri, ati acio metitwo mbere gutiri mundu wao ungicama iruga riakwa. Na injiri no irathie na mbere. Ni muti-ini wa Jesu ndambire kumenya, mehia makwa ni manene ma. Ngimenya Jesu nowe wahota kuninira na kugenia. Akristiano, rekei tunyitanire na akristiano a thĩ yothe nigetha twikire witikio witu hinya na ciugo na witikio wa Nikea. Ithuothe ni njitikitie Ngai umwe ithe witu mwene hinya wothe, mumbi wa iguru na thĩ na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetikia mwathani umwe Jesu Kristo, muru wa Ngai uria waciarirwo niwe wa mumwe, waciarirwo ni ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ. Ngai umite Ngai, utheri umite utheri, Ngai wa ma umite Ngai wa ma, uria waciarirwo na ti kũmbwo ombirwo. Ningi muthemba wake na wa ithe ni muthemba umwe kuna, na indo ciothe ciombirwo niwe. Uria waikurukire akiuma iguru ni undu witu andu a thĩ, nigetha tuhonokio, akigia na mwiri, agiciarwo ni muiritu wetagwo Mariamu, na undu wa hinya wa Roho Mutheru agituika mundu. Na ningi akiambo muti iguru ni undu witu hindi ya Pontio Pilato, akinyarirwo, agikua, agithikwo. Muthenya wa gatatu akiriuka ota uria kwandikitwo maandiko-ini, akihaica iguru, na riu aikaire guoko-ini kwa uria kwa ithe witu. Nake ni agacoka na unene acirithia aria me muoyo na aria makuite, naguo uthamaki wake ndugathira. Na ningi ni njitikitie Roho Mutheru, mwathani witu na muheani muoyo, umite kuri ithe witu na kuri Muriu, na uria hamwe na ithe witu na Muriu turagirio ndu na akagoco, na uria waragia na tunua twa anabii, na ngetikira kanitha umwe uria wi gathoriko, na ni umwe na uria wa atumwo, na ngetikira ati ni kuri ubatithio umwe wa kweheria mehia. Ningi ni njetereire kuriuka kwa akuo na muoyo uria wa hindi iria igoka. Amen. Tumagai utheri wanyu utherere andu othe, ona niguo mone mawira manyu mega, na magocage ithe wanyu uria wi iguru. Amen. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tero ciongi ni ihinda ria kugoca. Ni ihinda ria kugoca. Ni ihinda ria ki? Ni ria kugoca. Praise the Lord. Riu praise team ukai haha nigetha tugoce mwathani. Tero ciongi ni ihinda ria kugoca. Bwana asifiwe. Tamaka Ngai ni atuhete mweke. No kuri angi mareka atia? Marorera mweke uria atuhetwo no ni Ngai. Tero ciongi ndikurira mweke.
kuri angume na makoroi tero cio ngidikurira mweke uria hetwo ni Ngai na mweke ni uyu hetwo ni Ngai wa kugoca. Bwana asifiwe. Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania Wabarario Ngai Wabarario we wa magegania Wabarario we wa magegania Urogerwa Ngai Urogerwa we wa magegania Urogerwa we wa magegania Jehova bararia Ngai no muhurire ruhi rwega. Hallelujah. Jehova mwathani kumo kiambiriria Ndore watiganiria ndungata ciaku niumagitagira no hotani muingi eni nguma na ugacira gucokerera baba nguma na ugacira gucokerera ndera ndungata ciaku cioimagara utamburukitie moko iguru riao eni na ugacira gucokerera nimenyete uria wi hinya muingi etagwo Jehova munene wa ita eni aria witongoreirie matiotagwo ugacira gucokerera baba nguma na ugacira gucokerera ndungata ciaku cioimagara utamburukitie moko iguru riao kumona ugacira gucokerera imanyita mwathani na makimuraga ni muthenya wetatu ni wamuriukirie akiuma kuria kuona hotani muingi kumona ugacira gucokerera baba nguma na ugacira gucokerera eni ndungata ciaku cioimagara nawe utamburukitie moko iguru riao eni kumona ugacira gucokerera Osai mwathani wa theru meteria iriku eni ye pange na mathiete guthira aitwe apate na mwiri wa Osai sai mwathani wa theru tondu athi na mathiete guthira apate na mwiri wa ikaraga na ngoro theru tori wira-ini wa mwathani uri thina kana gikeno itwareka igori goca agona inywe sai kai tuma sai arĩngĩ sai mwathani wa theru tondu athi na mathiete guthira twambate na mwiri wa iri na ngiri cia ũhonokio icikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene cietereire tume mbara-inĩ twambate na mwĩrĩ waro Osai gocai Ngai witũ gocai mwathani wa theru athĩ na mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ waro makofi ayuria wari kuo kiambiriria norĩkwo mũthĩ rũciũ nowe ni wagania na tatũ mwaki-inĩ eh irima-inĩ rĩa Nairobi
Ngayuria wari kwa kiambereria Alikuwa modero sio nawe Alera tata tomo akine Nalangeiri maile ya berothi Nwanja marire matoka ine Matoka wale kondo waro ine Utiari maika na keruru Wamokengiria dienga kwera kwa Nwanja marire matoka ine Matoka wale kondo waro ine Utiari maika na keruru Wamokengiria dienga kwera kwa Haundari daiketio ni ngoma Ngerwa hau ni mwisho wakwa Nanie ndakaya ndiaiguagwa ni Mũndũ Oye no rĩitha-inĩ ũkĩnjigua nĩtũine Matoka-inĩ Matoka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru magũkĩngiria Ngakwĩra niĩ gĩtũmi kĩa Ngai kũnduta kuo nĩmenyiria arĩa makuĩte ngoro nao maracũrie maitho mamone atĩ mwĩhoko wao nĩ ũthundũkĩte gĩtũmi kĩa Ngai kũnduta kuo nĩmenyiria arĩa makuĩte ngoro nao maracũrie maitho mamone mwĩhoko wao nĩ ũthundũkĩte naniĩ nĩ wanjamarire matũka-inĩ matũka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru gũkĩngiria thiĩ ngakwĩra kuo arĩu ndiganĩrwo otorĩa maĩ mathereraga na rĩrĩa ũkomete ũkahurũka ũtukũ harĩ we no ta kĩroko rĩu riganĩrwo nĩ mathĩna otorĩa maĩ mathereraga na rĩrĩa ũkomete ũkahurũka ũtukũ harĩ we no ta kĩroko tũine we matoka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru ũkĩngiria niĩ ngakwĩra kuo makofi kwa Yesu shangwe na nderemo athuri magatiga mo athuri magatiga maũndũ manene tũgatiga mothe tũrũgĩre Jesu tabotige athuri mekuo ũmũthĩ nĩ Father's Day tĩkuo ĩni ona mũngĩigua nĩ mũkumĩra haha kũrũgĩra Jesu rĩ mũtiumĩre tacibũ nĩ ndĩrona nĩ aretera na ndĩmwĩte oke ũkai athuri ũkai ũmũthĩ nĩ Father's Day ũkai nĩgetha tũgoce mwathani agĩtũhete muoyo ĩni ũmũthĩ nĩ Father's Day athuri magatiga maũndũ manene magatiga mothe tũrũgĩre Jesu athuri magatiga maũndũ manene tũgatiga mothe marũgĩre Jesu tũrũgĩre Jesu tũrũgĩre Jesu tũrũgĩre Jesu mauge nĩ mũnene Maigane mũnene maigane mũnene maigane mũnene athuri magatiga maũndũ manene tũgatiga mothe tũrũgĩre Jesu marũgĩre Jesu tũrũgĩre Jesu tũrũgĩre Jesu tũrũgĩre Jesu athuri aya mũiguaga atĩa kuma mĩrigo thĩ athuri aya mũiguaga atĩa kuma mĩrigo thĩ njiguaga ogũgoca kumanda mĩrigo thĩ njiguaga otũgoca kuma nda mĩrigo thĩ hũrĩrai Ngai rũhĩ rwega
umuthi tondu ni Father's Day athuri managera maundu maingi na maritu kana tiguo i Bwana asifiwe na ni mweka gitio muno kumira Dagitari Reverend Dagitari Patrick Eharia nigetha atuhoere mathina maria twanakuwa mitangiko menyamaro mathina kunyururio kumenwo kuingi muriagoro. Praise the Lord. Praise the Lord. Ona tutikugia na intercessor tukugia nayo tutongoretio ni our dad there hugukire kigongona because we are the pillar in our families, we are the priest in our families nigetha iria din Dagitari atuhe tenema nigetha tutuike higari una ithwe ria micii itu ihiga ria tenema nindehithe hariwe tumama ina thakame kuma mbaru-inĩ ciaku inine wĩhia wothe ningĩ na hinya waguo mawĩko makwa mothe matingĩhingia watho kĩo gĩakwa kĩnene kĩaona maithori itingĩnina wĩhia nowe wiki wahota ndirĩ na ihaki niĩ kwĩoka gũtharaba niĩ ndĩnjaga humba nguo ndĩ mũhũthũ ndeithagia iyo mwĩhia no ngũthiĩ gĩthima gĩaku there hingo ĩno ya muoyo ona ĩrĩa ya gũkua ndariũka na ndamuona mũtuanĩri cira ihiga rĩa tenema nĩndĩhithe harĩwe. Tutanahoya kiuria kiria kinene tungĩyũria, who is a good father? Who is a good father? Atĩ ithe mwega wa ciana na rũrĩrĩ nĩ ũrĩkũ? Wa mbere nĩ ũrĩa ũrĩaga wega, ndũkehatĩrĩrie kũrĩa, ũrĩe wega, tũraiguithania na kũrĩa wega ti nyama. Tũrona nyama na mboco no ũndũ ũmwe, ona kaba ũrĩe ĩno ĩgũkĩra nyama. Bwana asifiwe sana. Ithe mwega nĩ ũrĩa wendete bamĩrĩ yake, akenda mũtumia wake akorwe nake na akenda ciana ciake na akamaikaragia thĩ, ona atekuga ũndũ magakena mamuona. Ũcio nĩwe ithe mwega. Ithe mwega nĩ ũrĩa ũrathagĩra bamĩrĩ yake. Nĩwe mutha ahetwo kĩoneki gĩa kũnene, nawe ithe mwega rĩrathĩra bamĩrĩ yaku. Ithe nĩ mũrũguo kana nĩ mwarĩguo, na menye thikũ ici gũtigĩrĩ mwana na rĩana, gũtirĩ wanda na kĩ rĩu tire twara gwatĩ airĩtu ti ciana, rĩu othe nĩ kĩ nĩ ciana. Marathĩre no ũgacoka ũkarathĩra kĩatũguka twaku ũgatwĩraga ndiahotire rĩu niĩ imaginaga kainde mwĩre mũthuri warĩ ngumo etagwo Karũri wa Gakure, ko ndarathĩire andũ ake. Karũri ndĩngĩtagwo Karũri, ona ũkahoya toro nĩ amenyaga hau nĩho areka atĩa, arahanda gĩtoka gĩake. Koguo nĩkĩo ona Karũri etagwo Karũri, na Karũri ũcio ndũrĩ no wa Mũrang'a, nĩ tũrokaga kũhoya kawariganĩrwo rori. Haya, ithe mwega nĩ ũrĩa ũhoyagĩra ciana ciake, wiki akirĩte ona kenda cia ũtukũ ona 10 cia ũtukũ ũkamahoera na marĩtwa, no kera Ngai amarathime.
Ngai rathima ciana ciakwa kuma ũrĩa mũnene kinya Munini. ona ũcio mũgũrũki. Nĩ kwĩ mũndũ wĩgũrũkagia na no waku. Na wa mũico ithe mwega nĩ ũrĩa wĩikara wega na andũ a itũũra. Ngumo yaku itũũra nĩ ĩkorwo ĩ njega. Nĩwe mũtaarani itiguo no tiwe mũrumani. Nĩwe mũcokanĩrĩria no tiwe mũhurunji. Na nĩwe mũrũngi andũ. Tondũ ciana cia itũũra nĩ irorega mũno a maithe mao arĩa akũrũ. Ũguo Mwathani amũrathime fathers nĩ ũmwe wanyu na nĩ hoya Ngai ahe family njega ona yaku. Ngai akũhe family njega. Amen. Super family. Amen. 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 Super family. Ate ona utakwete hinda rĩrĩa gakinya rĩa gũkua andũ akua mũthĩ. Ati nĩ ũkona family yaku ĩgĩka atĩa? Igĩtherema. To ithe mwega nĩ ũtheremagia family. Tiro mekunderagia. Nĩ ũrotheremagia family. Agaikaria mwarĩ kana mũriũ akamwĩra no ngegwatĩra kũnarĩ nĩ wega. Njĩrĩte kuoya family yakwa ngĩmatwara Nyahururu. Ngira maindo ta mũirĩtu wakwa. No ngĩgũra plot haha wakĩrĩ. No ngake. Mũgambo nĩ woima. Arogũra. Aroika na mũgambo nĩ wekire atĩa? Nĩ woimire. Hata ũgathiĩ mũthenya ũmwe oige atĩrĩ na kwari kiuĩrĩce baba witũ anjĩrire no ngare plot haha Laikipia University kombũrithagia. Rathĩra family yaku. Ngai tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ngai nĩ ũndũ wa wega waku mũingĩ. Thengio nĩ mũthenya wa maithe Father's Day. Ithuĩ Ngai ũtũhete kĩo gĩa gũtuĩka aciari a mũthuri. Mwathani twakũhoya tũrathime mũno twende atumia aitũ, twende ciana citũ, tũcokanĩrĩrie family citũ, tũcirathĩre, tũcihoere na tũkamataraga mũno Mwathani. Twĩkiene tũmahe kiene onaho. Na nĩgetha metwo barĩ ang'ania family ĩyo ĩgatuĩka nĩ family ĩguĩkane na igweta itũũra. Kĩmekĩre riri waku Jehova ona kĩo gĩa gũtarana ona gũcokanĩrĩria. Twamarathĩra maũndũ mega athuri aya na nĩgetha matũre mehokete rĩtwa rĩaku itheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Amen. Amen. Mũgĩikara thĩ tũine niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo cio irio ciakwa ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũhea moyo naguo ũgiragia ngwe ũgĩthe inyawa igĩikara kwĩ mũthenya ũkũnagĩrĩra wega maitho maku nĩmambara kũrĩ ũthe na kũrĩ ndingĩhota keria wega waku Mwathani no nĩnda oyo tũma kwende mũno na ngwĩgu. Na rĩu nĩrĩo ihoya ritũ Ngai atĩ tũmage tũkwendage hĩndĩ ciothe na tũkũiguage na twathĩkagĩre mũgambo waku. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũigua mahoya macio na ma ndungata ici Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Tũkũria arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 na arĩa mena pila na arĩa mena gift cia retirement mũke nĩgetha tũrie ndagĩtarĩ amũhoere.
gĩcunjĩ gĩa 10 arĩa mena pila na arĩa mena gift cia retirement mũke nĩgetha ndagĩtarĩ amũhoere. Nĩkĩ wĩnakĩo ũtaheirwo, ndirĩ ndĩnakĩo itaheirwo, menya ũhane ta ũtaheirwo, gocithagia Ngai na kĩrĩa wĩnakĩo, menya ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo, oya mũro mwĩrĩ na meciria, ikũgocithagie mwĩgwati wakwa, ngwenda nyumbũre na niĩ nĩndaheirwo, kumbũra nakĩ nĩndaheirwo, indo ciakwa nĩo mũramati, na nĩngũigo rĩa ciana hũthĩrwo, ndeithia ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo, oya ngoro Ngai mwega na mũtugire tũgũcokeria ngatho nyingĩ mũno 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 ndwa ndungata ciaku. Thengiũ Ngai nĩ ũtungata ũrĩa ũtũhete thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ mĩaka mĩingĩ tũgũtungata tũtekũnoga, tondũ nĩ ũtwendete mũno mũno, na we ndũnogaga nĩ gũtwenda, ndũnogaga nĩ gũtũtungata, ndũnogaga nĩ gũtũrathima, na ithuĩ Mwathani noguo tũtikũnoga. Haha nĩho Mwathani tũkũrathimirwo nĩwe, twĩka Mwathani wa kũrathima ndungata ici. Ona yothe me kanitha ũyũ Mwathani, twakũhoya Mwathani ũmarathime, o mũndũ ũmũhe igai rĩake ũtakũmũnyihĩria. Nĩ watũrire atĩrĩrĩ, gũkũ kũrĩa kũheanaga rĩ, nĩkuo kũrathimagwo. Rathima moko maitũ Mwathani, wĩra wa moko maitũ rĩ, tuĩka Mwathani wa kũrathima. Twehererie cianangi ciothe ta igunyũ na memenyi, ona iciara moka kũiya indo. Na Mwathani ũtũrathimĩre mũtũrĩre witũ. Nĩ ũtwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Malaki atĩ nĩ ũkũhingũra ndirica cia igũrũ na nĩ ũgũtũrathima. Mwathani hingũra ndirica icio rĩu, na nĩgetha ndungata ciaku ituĩke cia kũrathimĩka nĩwe. Kĩmarathimĩre mũtũrĩre wao, ũmarathimĩre mĩciĩ yao, ũmarathimĩre ciana ciao, ũmarathimĩre matanya mao, ona iroto ciao. Habakuku nĩ atwĩraga atĩrĩrĩ, andĩka kĩoneki gĩaku na namba nene, nĩgetha na arĩa megũtegera rĩ, matuĩke a gũgĩthoma. Aya Mwathani mandĩkithie kĩoneki kĩu na namba nene. Kanitha ũyũ Mwathani ũhe Roho waku mũtheru, nĩgetha Mwathani tuĩke a gũtungata tũkenete, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Barikiweni sana na Mungu wetu. Ndeithia ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo, oya ngoro mwĩrĩ na meciria, ikũgocithagie mwĩgwati wakwa, ngwenda nyumbũre indoheirwo, kumbũra nakĩ nĩndaheirwo, indo ciakwa niĩ ndĩo mũramati, na nĩngũigo rĩa ciana hũthĩ. Thank you wanakwaya. Njooni msifu Mungu.
ega kei tumahurire ruhi rwega ona ni tondu wa gukorwo mena itenge njega no angi no mekubatara guthimirwo please tukisupport kwaya iyo nigetha othe makorwo me uniform kana tiguo i hau mutingiuga niguo na ni twerirwo haha hindi ya kwaya Sunday tukakimasupport nigetha othe makorwo na itenge na haria meguthimirwo na ni ngithimirwo ta kiu tondu ni kiega. Bwana asifiwe. Thank you very much. Nitukuria church warden witu oke nigetha tunyite ogeni arumirirwo ni secretary aturehere matangatho. Thank you. Muhei kakero. Andu akwa na arata akwa thiini wa Mwathani amukirai ngeithi njega kuma kwi Mwathani witu Jesu Kristo. Muriega mothe ni Father's Day. Mothe ni Father's Day na Father's Day turaiga nitumwendete na we welcome you all. Father's Day na wega ni mwaina wega na mwekira nyumba rugari tukukatha Ngai ni undu wa inyue athuri othe aria mundu ari ona aria me mucii tukoiga na watumia thayo. Ni Father's Day na atumia thayo to gutari thayo gutingiikarika. Ngai amuteithie kumenya uguo. Marĩtwa makwa nĩ Johnson Kinuthia Cudi. Maina ma nĩngeneire Mwathani nĩ ũndũ wa kũnjigana kĩrĩo kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Kamweke gaka nĩ tũkuoya rĩu nĩgetha twamũkĩre mũndũ ũtarĩ wathoma na ithuĩ kanitha ũyũ rĩndĩ ĩngĩ rũgame na igũrũ nĩgetha agĩtũhe ngeithi na ithuĩ tũkĩmũgeithie. Kindly angĩkorwo ndũrĩ wathoma na ithuĩ na wĩ mũgeni, harĩa hena mũgeni, hena ageni atatũ. Kei tumahurire rwĩ rwega nigetha matuhe ndeto ciao na njĩra nguhĩ ũtegũtambia mũno nigetha tũthare mahinda. Kũrĩa mũndũ aimĩte njĩra amen. Makofi kwake. Amen. Makofi. Ngai mwega. Happy Father's Day. Ani njĩtagwo Jesũ mũrũ wa Kĩmani, nĩ nyendete Kristo nĩ kũnjiguĩra tha na kũhonokia na kũndua mũgai wa muoyo. Nĩ ndĩramwĩta tũtwarane nake anyite guoko na tuga kũgwaka ndũgamia wega tũgacoka gũtwarana nake tũgũkĩte Sunday school twĩna exchange ya Sunday school. Ngai amũrathime na ndĩrakena nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ. Makofi kwake. Asanteni. Kwanza na wasalimu katika jina la Bwana. Hamjambo? Hatujambo. Hamjambo tena. Hatujambo. Nami kwa jina naitwa Jimmy Muli, natoka Makueni. Ninafanya kazi hapa na idara ya wanyama porini, lakini kwanza ni kumcha Mungu. Nikiwa mshiriki wa kanisa la Africa Brotherhood Church kule Makueni. Na leo nikaamua nije kushiriki nanyi katika kanisa la St. Andrews, kwa kuwa nina rafiki yangu ambapo tunafanya kazi na yeye ambao anakuwa anaishiriki katika kanisa hili. Nikaonelea si vizuri kutoka hapa niende mpaka town nikashiriki huko mkiwa kanisa liko karibu. Asanteni. Asante. Makofi kwake. Asante sana nĩ ũndũ wa ageni aitũ mwacoka cikaro-inĩ cianyu mũthiĩ na ngeithi nyingĩ mũno cia Kristiano othe a kanitha ũyũ wa Ndenderũ. Nawe waiga gũkorwo hamwe na ithuĩ kindly wone athuri a kanitha mwena ũyũ nĩgetha magũkinyithie makinya mau mangĩ
nigetha wamukirwo ni mutungatiri kawaida. Tumeshukuru sana kwa kufikiria kusoma na sisi siku ya leo. Feel okay, feel welcome, na feel okay. Wakinya hau ojetekerie njugi ate tungatiri witu tutire nake muthenya wa muthe ni athiete otungata kuria Mukui muthenya wa muthe no wewe kuone arugamirira mutungatiri ukoragwo kuria area dean wa Mukui. Kwa mutungatiri ni kware ni undu wa utungata ucio munene. Thenya wa muthe tutire na people's warden ona kene athiete hamwe na group ingi ya thuria kanitha o utungata ungi. People's warden le leader wa Kimere na mother watu nyina wajao mothers lady watumia ona kendari kuo na samana matire kuo ni mathiete utungata handu hangi na matikire na uru. Tukiuge atia ni mwekete wega ni guka kai tuthie na mbere gutungata wira uyu ona ngirituha weta Ngai no gukuhutha etiguoi rutai indo cianyu heana indo cianyu na ni mwekete wega tigitiga kuuga uguo aria mataheanite mathio na mbere makiheanaga tondu wira wa utungata wa guku ndenderu dugane munene muno henya mutwetaga overhead irioho thio na mbere gwikira bidii na turakena ona mukirehe bahasha cia pira ona mukirehe bahasha ni undu wa retirement ya area dean oigue ne turona horo ucio ni mureka wega na mugithii na mbere mugikaga wega Ngai atuteithitie ni tukuhotana. We can make it. Tugaga mweka maundu manyu mugeka mukenete ni undu wao toguo athuri mwaruga na toguo twainithio ni mutungatiri witu mwaruga mukenete na heo ya thira. Ngai amurathime. Kai twita secretary nigetha tumehithie maundu ma muci maikaire. Makofi kwake. Hena murata wa kanitha uyu muno miaka mingi andu aingi ni mamui muno wa murua na tondu aigaga ni aigua thoni kurugama mutikareke arugame umuthi anarugama no ni amugeithia muno ni mwamukira ngeithi ciake mwamukira wega na tondu ni araigua muhurire makofi. Thengio muno mwathani arogocwo kanitha. Nĩ ngũmũnyita ũgeni tũgĩthiĩ kũigua notices iria twĩ nacio mũthenya wa ũmũthĩ. Marĩtwa nĩ Anthony Mwaura wa Mũcina, chair wa Gĩthũngũ. Kuma kwĩ office ya mũtungatĩri toguo church warden atwĩra tũrĩ na ngatho nĩ ũndũ wa iheo cianyu. Ngai wa muoyo aromũrathima. Arĩa othe tũciarĩtwo mweri wa April, mweri wena, mweri wetano na mweri wa June tuga celebrate birthday citu mweri ithano mweri wa mugwanja uyu turorete tugakiurio tugoka twihariirie na gucokeria Ngai witu ngatho. Tumucokeria ngatho na iheo citu ni undu wa maria atwikiire twatara irathimo miaka iyo yothe atuhete tugagiuka tukumucokeria ngatho. Zones tuguthoma uu Kagondo tugathoma kwa Joshua Mucheru Washiro wa Mucheru. Ruaka tugathoma kwa nyina wa Kenio Gituaba tugathoma kwa Raban Kamau Gishu itha wa John. Kiajogu tugathoma kwa Kezia Jerry Dogi. Kwaya ngwatanĩro ya o mweri gukorwo kuo umuthi kuria St Stephen's gatwikira. Kuma gwĩ kama twina maundu maigana ona turamenyithio. Wa mbere aria maramurwo mwaka uyu magathie kuria St James Cathedral mweri 27 na magĩrĩirwo gũgathiĩ makorwo me kũu thaa 3 cia rũcinĩ nĩ ũndũ wa enrollment. Still andũ a kama mũramenyithio Archdeaconry Fellowship igakorwo kuo mweri 28 mweri ũyũ tũrĩ kuria St Stephen's Kĩhara kwambĩrĩria thaa 8
nitukuhiriirie muthenya wa kama Sunday itu igakorwo ya mweri 5 mweri wa July mweri uturorete na koguo kama week itu ikambia mweri 29 mweri uyu wa June ithie nginya mweri uyu ungi wa July mweri 4. Kayo na maratumenyithia magakorwo na dina iria gakorwo mweri 11 wa July marihi ni ciringi 300 guku kanitha-ini kwambiriria thaa 8 nginya thaa 2 cia hwaini. Tukiingira ni twakora andu mambite hama haria nja maumite thibitari wa St Peter's Orthopedic iria ikuria Muthiga na nimeguka thutha we wakwa ndarikia uhoro uyu he mundu umwe wao guka atutaririe maundu maria mareka. Sukuru wa Kihara Secondary mena tenda maraheana ya go supply indo thiini wa sukuru iyo. Ugikorwo we amwe aria marutaga mawira macio he kimenyithia gikiritwo notice board gia kuonania kiria giothe sukuru ucio urenda na maundu maria mothe marendwo ni sukuru. Koguo tungikirikia githomo tugerere notice board-ini turore uhoro wa tenda iyo. County government ya Kiambu mwena wa urimi maratumenyithia ni megukorwo magicera matura-ini maitu ni undu wa gutheca ng'ombe ni undu wa murimu wa ngothi. Uhoro ucio ugakorwo ugikika thiini wa itura ria Ndenderu mweri 15 na mweri 16. Kihara magakorwo ku mweri 17 na mweri 18 na ni magacoka guku Ndenderu mweri 22 na marihi ni ciringi 150 hari o ng'ombe. Kuri na murimu ucio wa ngothi na mutukakirwo magagiuka ni undu wa kurigiriria mahiu maitu. Imenyithia ciaiku ni mukumenyithio gikuo kia Ndung'u Gathirwa Kinyahwe kana Baki ni mwana wa Benson Kinyahwe na Nancy Duta Kinyahwe. Family na arata maracamania gwake mucii Magomano Kenyatta Road kuhariria mathiko maria magakorwo gwake mucii Magomano Kenyatta Road mweri 25 mweri wa 6 gakorwo kwi muthenya wa Aramithi. Arari mumemba wa utheri wa Kagondo Ndenderu Welfare. Umugakirwo uteithio ugerere kwi Washiru wa Musheru uria wa haria nduka-ini. Kimenyithia kiu tukareherwo ni Caroline Wajiko. Family ya Mutigaire Edward Kufai Isharia niratuhoya tumatwarire githomo kia macakaya umuthi mweri 21 umuthi thaa 9 kwao hakuhi na sukuru wa St Angela's Girls Secondary School. Muthenya wa mathiko ni muthenya wa Wednesday kanitha-ini wa St John's Karura na thutha mathiko marumirire mugunda-ini wao. Kimenyithia kiu tukareherwo ni Samson Ng'ang'a. Family ya Mutigaire Karaja wa Kihuyu niratumenyithia gikuo kia mwarimu Samuel Disho Karaja wa Red Hill ni thutha wa ndwari ya kahinda kanini. Nikugukorwo na githomo kia macakaya umuthi thaa 9. Aroikaine ta Chicha Karaja na mathiko nitukumenyithio thutha-ini. Kimenyithio kiu tukareherwo ni Nelson Bogua Karaja. Tukumenyithio gikuo kia Janet Waja Waigajo arari mutumia wa Mutugaire David Waigajo Nyatia ni nyina wa Mutigaire Peter Nyatia, Mutigaire Joyfrey Murage, Mutigaire Grace Nyaguthie
Mutigaire Susan Wajiro, Margaret Jerry na James Kingori. Kwao nĩ Slaughter, Kang'orori Road, Ruaka. Andũ maracemania kwao mũciĩ nĩ ũndũ wa kũharĩrĩria mathiko. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumaine, mweri 23. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa ACK Christ the King Ruaka, na thutha mathiko makorwo kwao mũciĩ o hau Slaughter. Nĩtũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Lea Wanjirũ Gatee kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Kiumia. Famĩlĩ na arata maracemania kwao mũciĩ kĩa Njogu hakuhĩ na kwa Tipis nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩrĩria mathiko. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumaine mweri 36 mwaka oro ũyũ. Nĩtũramũria na gĩtĩo mũtũrehere gĩthomo kĩa macakaya. Kĩmenyithia kĩu tũkareherwo nĩ Edward Kamau Mũngai. Ngĩrĩkia, ũũ nĩguo twaheanire indo citũ mũthenya wa last Sunday. Gĩthomo gitũ kĩa mbere kĩa thaa 1, mũhothi thĩinĩ wa paybill warĩ ciringi 8,300. Tithe thĩinĩ wa paybill ciarĩ ciringi 2,500. Mũhothi ũrĩa warĩ kuo wa cash warĩ ciringi 2,350. Gĩcunjĩ gĩa 10 kĩarĩ ciringi gĩcunjĩ gĩa tithe kĩarĩ ciringi 26,600. Thanksgiving thĩinĩ wa paybill yarĩ ciringi 3,500. Thanksgiving ya cash yarĩ ciringi 8,400. Ciothe ciaturanĩrwo, gĩthomo kĩa mbere kĩarĩ na ciringi 51,650. Gĩthomo gitũ gĩa kerĩ, mũhothi thĩinĩ wa paybill warĩ ciringi 7,770. Tithe thĩinĩ wa paybill yarĩ ciringi 12,600. Mũhothi ũrĩa warĩ wa cash warĩ ciringi 11,285. Tithe ĩrĩa yarĩ cash yarĩ ciringi 1,600. Ngatho Thanksgiving thĩinĩ wa paybill ciarĩ ciringi 20,700. Thanksgiving ĩrĩa yarĩ ho thĩinĩ wa cash yarĩ ciringi 24,900. Ciothe ciaturanĩrwo cia gĩthomo gĩa kerĩ kwarĩ na ciringi 78,855. Kikuyu service, mũhothi thĩinĩ wa paybill warĩ ciringi 2,030. Tithe thĩinĩ wa paybill yarĩ ciringi 6,600. Mũhothi ũrĩa warĩ ho wa cash warĩ ciringi 17,780. Tithe ĩrĩa yarĩ cash yarĩ ciringi 25,700. Thanksgiving thĩinĩ wa paybill yarĩ ciringi 16,500. Thanksgiving ĩrĩa yarĩ cash yarĩ ciringi 47,50. Ciothe ciaturanĩrwo thĩinĩ wa Kikuyu service twarĩ na ciringi 115,660. Sunday school, mũhothi thĩinĩ wa paybill warĩ ciringi 230. Mũhothi ũrĩa warĩ ho wa cash warĩ ciringi 14,050. Toto yothe thĩinĩ wa Sunday school yarĩ ciringi 14,280. Mbeca ciria ciothe twarĩ nacio mũthenya wa Sunday
ciarĩ ciringi 260,645 445. Ngai wa muoyo mũrathime. Nĩngwĩta rĩu andũ a St. Peter's Orthopedic tũgĩe na ũmwe wanyu ũkwaria kahinda kanini mũno. ndamugeithia na ngeithi cia ũndũ wa mwathani mwageithĩka. Mwathani agocwo rĩngĩ. Njuge nĩ mũthenya mwega tũhetwo tũkorwo twĩ gĩikaro gĩkĩ. Ndarũgama haha ndĩ in partnership of St. Peter's, ndĩ ũmwe wao. Tũkũmũcaria mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa ũmũthĩ tũgũthimaga pressure na cukari na gũtũmana ndagĩtarĩ hau wa mahĩndĩ hau na kina maitho. St. Peter's tukoragwo twĩrokete ndaha mũthega ũtanakinya kĩno. Mũthega hau mbere nĩho tũkoragwo. Kando na kũmenyeka na gũthondeka mahĩndĩ nĩ tũgobaga services ingĩ ta twĩna ndagĩtarĩ wa maitho, wa magego, wa ngothi, ndagĩtarĩ wa atumia, wa athuri, kina twĩna maternity, ICU, HDU, na oro hau twĩna services ya ambulance. Ngari no ihaha njoguo koguo iko wĩna mũrwaru arenda gũtarĩkĩrwo na ihenya. Kina service ya ambulance twĩna cio na bado twĩna cukuru harĩa niĩ ndĩ ũmwe wa matunda ma cukuru ĩyo. Mwathani agocwo. Thomeire metagwo anini, anas na seida kana angĩ makameta caregivers. Nĩ cukuru nĩ ĩkoragwo hau harĩa tũthomithagio caregiving, preoperative theatre technology, psychological counseling, mathomo macio mothe twĩnamo hau na kina nursing nĩ iroka very soon. Mwathani agocwo. Okay, tũkũmũcereire na andũ arĩa othe moka karibuni sana. Mũigue mwĩ mũciĩ mwoka kũu, mũtikaigue mwĩ thibitarĩ, mũigue mwĩ mũciĩ thitima. Na ngũmũtigĩra hau na harĩ our dad, happy Father's Day. Thank you. Tureheirwo andũ acio nĩ our captain Cohen, nĩwe organizete tukagĩa na andũ acio magoka na nĩ magakorwo kuo mũthenya wa Sunday. Na makĩria ũguo nĩ tũrabanga ũrĩa kũngĩgĩa na medical camp matũrehere na nĩguo tũtuĩke a kũrigitwo. Thĩ hau ti hega, koguo marĩ ho tũkiuma no tũcere tũmenye kiro citũ na maũndũ marĩa mothe tũngĩenda kũmenya kuma kũrĩ o me hau nĩguo matũtungatĩre na nĩ mageka ũguo mũthenya wa Sunday. Thengiũ mũno. Ngai wa muoyo mũrathime. Mũgĩe na wiki njega. Asante. Thank you. Rekei tũhũrĩre acio othe maria rũhĩ rwega na Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Mũthĩ tũtĩkĩte gũcererwo nĩ ndagĩtarĩ tungatĩri Patrick Gathagu ũrĩa rĩwe mũhunjia witũ wa ũmũthĩ na ũrĩa ũmũthĩ ũgũkorwo agĩtũenyũrĩra mũgate wa mwathani. Na koguo nĩ tũkũigua tũtĩkĩte ndagĩtarĩ. Thank you very much for coming. Na nĩ twetereire ũrĩa Ngai egũtwarĩria kũgerera we. Na nĩgetha twĩharĩrie ngoro citũ kũigua kiugo kĩa Ngai, nĩ tũgũkĩra na igũrũ nĩgetha tũheo rwĩmbo rũrĩa tũkũnyita mũhunjia witũ ũgeni naruo. Rwĩmbo namba 380 294 ici ngũrũ nĩ mbataĩrio nĩwe mwathani mũtugi no mũgambo waku ũngĩhoreria. Nĩ mbataĩrio nĩwe mwathani mũtugi no mũgambo waku ũngĩhoreria. Nĩ mbataĩrio nĩwe, nĩ mbataĩrio nĩwe ũndathime mũkũri nĩngũka nĩwe. Nĩ mbataĩrio nĩwe ikaria nguhĩ magerio mahotagwo o rĩrĩa ũrĩho. Nĩ mbataĩrio nĩwe, nĩ mbataĩrio nĩwe ũndathime mũkũri nĩngũka nĩwe. Nĩ mbataĩrio nĩwe
mothe makĩhana ruo kana magĩkeno nĩ batairio nĩwe ũndathime mũkũri nĩngũka rĩwe. Bwana asifiwe. Ndekĩrai ndakwamba kũrĩa igũrũ mũreke hunjĩrio haha nĩ mũgwĩtĩkĩra ũguo kei tũhoe tũgũcokeria ngatho Ngai nĩ ũndũ wa wega waku mũingĩ. Thengiũ Mwathani gũtũhe ihinda rĩrĩ nĩgetha tũgĩe na kiugo gĩaku Mwathani kĩrĩa gĩtũhandaga ikarango-inĩ citũ nĩgetha gĩkũra ĩkagĩa na matunda mega. Tũhoya Mwathani tũgĩthikia mũgambo waku ũhingũre matũ maitũ na nĩgetha riri waku ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo twahoya ona twetĩkia, amen. Tuikare thĩ. Nĩngwenda kũmũgeithia inyuothe mũrĩega. Bwana asifiwe. Ndĩtagwo Reverend Dr. Gathagu Patrick na nĩnjoketie ngatho kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa kũheo mweke ũyũ nĩ mũtungatĩri Joyfrey na mũtungatĩri Kũrende na leaders na captain na church ward nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ. Kĩu nĩ kĩama kĩaũ kĩa Ngai, nĩ kĩama kĩaũ kĩa Ngai. Kwoguo niĩ ndungataga kũrĩa cukuru, ngoragwo ndĩ kũrĩa Kagira kũrĩa gũthomithagia tungatĩri na nĩkuo ngoretwo ndĩ na nĩ njoketie ngatho nĩ ũndũ wa Ngai kũhonokia kũnjĩka wega rũcinĩ rwega na ngaigua wega. Niĩ njĩrĩgĩte gũthoma gũkũ gwĩ kanitha mũkũrũ anga nĩ mwariganĩrwo kũrĩa kanitha warĩ. Kwĩ mũndũ ũririkana harĩa kanitha warĩ rĩu? Ndũĩ kwĩragwo atĩ thikũ igĩrĩ ithatũ nĩ mwariganĩrwo. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndathomire kũrĩa maita merĩ. Rĩa mbere nĩ tũkĩamũkĩra mũtungatĩri Joyfrey ndoimĩte o Karuri kĩnja njoke ndĩmwamũkĩre gũkũ ngamũragia atĩrĩ niĩ takĩrĩ achindiko nĩ gwamũkĩra kĩnja nĩguo kũnyamũkĩra. Koguo ndahunjirie gũkũ hĩndĩ ĩyo. Wa kerĩ ndahunjĩtie rĩrĩa kanitha warĩ nuthu mwatirĩtie ũguo nĩgetha ũyũ wakwo. Nĩ ũhoro ũcio nĩ ndacokia ngatho ũthomera kanitha mwerũ. Ngai tũũrĩre Ngai rũhĩ nĩ ũndũ wa kanitha wanyu. Na niĩ nĩngenaga mũno tondũ rĩrĩa wona mũndũ arũaga mbara na atoria gũtirĩ ũndũ ũkĩrĩte ũcio atĩ nĩ mwarũire mbara mũkĩrũa mbara na mũgĩtoria gwaka kanitha mwerũ, kanitha mwega ũũ, kanitha mũthaka. Katiguo hihi tokorwo we ndũraga wĩ mũthaka ndũĩ mũndũ atũrahandũ amenyaga kana nĩ hega. Ona gwaku mũciĩ ndũĩ kwĩ mũndũ ũtũrahandũ amenyaga kana nĩ kwega. Ũmũthĩ tũraria ũhoro wa wĩtĩkio, the power of faith. Wĩtĩkio nĩ kĩ? Wĩtĩkio rĩrĩa wakire kanitha wa Anglikani nĩ watuire itua atĩ nĩ ũgwĩtĩkia Ngai kũndũ kũrĩkũ. Either wokire wĩ mũgima kana wĩ mwana. Ĩkatiguo kũrĩ mokire marĩ agima na kũrĩ mokire mekĩ meciana. Na rĩrĩa waheirwo wĩtĩkio wa kanitha ũyũ rĩ, Ngai nĩ akenire mũno tondũ nĩ watuĩkire mwana wake. Ũtiaciarĩtwo nĩ mwĩrĩ kana kwenda kwa mũndũ na ũgaciarwo no roho wa Ngai. Ĩkatiguo nĩ ũmenyaga wĩ mwana wa Ngai we. Na mwana wa Ngai agĩrĩirwo gũikara atĩa? Agĩrĩirwo gũikara na mwĩhoko. Na nĩ wega kwendagĩria andũ arĩa angĩ mwĩhoko. Let us give people hope. Ndiĩ nĩ maita maigana mwaragia na mũndũ agakwĩra atĩrĩrĩ ũtũro nĩ ũritũhire mũno. Ũtũro nĩ wĩkire atĩa? Nĩ ũritũhire mũno. Ũmwĩraga atĩa? Mũciĩ wakwa nĩ ũritũhire mũno. Ũmwĩraga atĩa? Ciana ciakwa nĩ iritũhire mũno. Ũmwĩraga atĩa kwĩra ũguo? O ta rĩa gwatarie kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu. Nĩguo mwĩraga atĩ ũguo nĩguo kwarathĩtwo. Ũmwĩraga wĩyũmĩrĩrie. Na nĩ wega kwĩraga mũndũ ũcio ũngĩ atĩrĩrĩ rũciũ rĩ nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Katiguo rũciũ nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Maitũ nĩ atũraga atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩmwe na nĩ wega kwĩ mũndũ wa Makueni na nĩ makazini maitũ atĩ mũndũ mũikamba nĩ ahũtire mũno tondũ Makueni kana ikamba nĩ gũya ng'aragu. Katiguo mũndũ wa Makueni wakati mwingine kuwa na njaa akĩmwĩra tũthiĩ gwitũ nĩ ũkũrĩa mũkimo
nä kä må rugaga kwanyu no rä njahä no rä nyama no rä må kimo na kä gä othe no akinya bara rä akaigua nä anogire tondå na ng'ara akamwä ra atä rä ta ngweta gwetera twakinya må ciä tå kå rä a kä akamwä ra må kå rä a må kimo no nyue cai no rä ngwacä no rä ndå makama ndagä ta hinya nä tå thiä o ningä ano akamwä ra atä a ta ngweta gwetera na ithuĩ ũngĩaga kũgwetera mũndũ ũrĩa mũtũraga nake atĩ kwĩna mwĩhoko ũkĩrĩte maruo marĩa aragerera ũmũthĩ mũndũ ũcio nĩ ũkuona mathĩna maingĩ katiguo koguo nĩ wega kũheaga andũ arĩa angĩ mwĩhoko wa kerĩ nĩ wega gũikaraga ũtũro waku wĩ mwega gwĩtheria ngoro na meciria katiguo ũgetheragia ngoro na meciria maku harĩ andũ aku arĩa Mwathani akũhete reke ndĩmwĩre andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani gũtirĩ mũciĩ mwega ta waku gũtirĩ mũciĩ mwega ta wake ta waku ũcio Ngai akũhete no ngĩaga kũũrĩmĩra na kanua na rũrĩmĩ na ciugo mũciĩ waku ndũngĩthakara katiguo rĩmwe nĩ andũ mathiaga makoiga atĩrĩrĩ he mũthuri ũmwe Church Warden ageraga kwa neighbor akaheo gacũrũ ageka atĩa anyue cũrũ nĩkĩ akaga akererũka akinya gwake akera mutumia wake atiriri nurugage ũcũrũ ta nyina wa Njirũ urugage ũcũrũ ta nyina wao nake mutumia akamwĩra atĩa coka ũkanyue kuo coka kĩ koguo ũkũhetwo ũcũrũ rĩ coka ũgeke atĩa tondũ rĩrĩ oka na kanua gatheri no ndanagũra mũtu nĩgetha eke atĩa kacũrũ werugaga Fathers, happy Father's Day. Ũngĩenda kũrĩa wega no nginya ũgũre kĩrĩa gĩgwĩka atĩa ndũgoke moko matheri ta cibũ ũtarĩ mũthure nĩ andũ ũkĩhiũrĩtie moko ũguo ũcoke ũkĩrĩa gwĩ kĩndũ kĩrarĩo gũkũ ũkwĩrwo woka moko matheri tũkũrĩe ĩkatiguo kwĩ mũndũ woka moko matheri twĩke atĩa tũkũrĩe tondũ ũngĩrigwo ndũngĩhota gũthiĩ thabarĩ we katiguo gũtũra wega nĩ kwĩmenya wĩmenye we atĩ Ngai nĩ akũhete mũtũrĩre mwega na agakũhe mũciĩ mwega agakũhe mũtumia mwega agakũhe ciana njega cirũmbũiye ona inyuĩ mwatigirwo nĩ athuri magĩthiaga kabere mũthuri athi watigwo na ngũbia cigana ĩkatiguo nĩ andũ meragwo atĩ watigwo atĩ Ngai nĩ egũkaingĩra hau ĩhĩ mũndũ aragwo atĩrĩrĩ woya ngũbia ĩrĩa ĩngĩ weka atĩa we na ngũbia cigana kwĩ mũndũ mũtongu ta wĩna ngũbia igĩrĩ ĩgatiguo ũkoya ya mũthuri na ũkoya yaku ũgeka atĩa ũgathigĩria gĩtĩ ũkaiga gũkũ nĩ kwao gũkũ nĩ kwa nyina wa Njirũ ũmenye ũguo nĩgetha mũciĩ waku ũikare wĩke atĩa ũcio wathiagire rĩ ndiarathagĩra ciana ciake nayo akambia kũratha rĩmwe niĩ ngethakaga mũno tondũ rĩrĩ Ngai ndaragĩria andũ othe hĩndĩ ĩmwe ĩrĩa mutha atũraga muoyo Joshua nĩaragĩrio mutha muoyo no rĩrĩa mutha akuire Ngai agĩka atĩa agĩcenjia akĩambĩrĩria kwarĩria ũũ ũguo nĩguo mũthuri angĩkua athame mũciĩ mũtumia wake heagwo hinya ũrĩa mũthuri arĩ nakĩ akaiga na ngũbia cigana igĩrĩ katiguo gũthiĩ na mbere no nginya athondeke mũciĩ wake na agatiga gũikaraga na guoya twaragwo atĩrĩrĩ na mũreherire itĩ icio nĩ mĩciĩ kana itĩ cia njũng'wa ta gũkorwo igũra kwa gũkũ kũrĩ gĩtĩ kĩa njũng'wa gĩtĩ kĩa njũng'wa no ũyũ wĩna gĩtĩ kĩa njũng'wa gwake inyuĩ mũikaragĩra kĩ mĩbomu we wĩna njũng'wa mwana gĩtĩ kĩa njũng'wa mũndũ ikaraga ekaga atĩa he andũ atigagia ndũgatigie handũ ndũgeke atĩa nĩkĩo cũcũ atwĩraga atĩrĩrĩ mũndũ ikaragĩra omu akaihũra ũguo nĩguo mũndũ aikaraga gwake tondũ no nginya ũikare gwaku twaragwo atĩrĩrĩ tene atĩ mũndũrũme nĩ kĩ nĩ mũgambo
ona riu mutumia neke ikara urirwo ta gukuonera kuona gwati we arora twe na othiko ici matirire murenaniro mana hitiere yaroraga mundu agithie arekie guoko yake atia iri taudire njiraga aciari na nĩ njiguaga ruo aikoe muciari guku no hea mũrũguo irio ena make bote enda nuru cia white no cio nĩ mũtino ikatiguo ingĩambia kũmũrũgamithia haha wona mangĩrũgama makĩria wa andũ thate ũmũheaga irio nĩkĩ nĩmwenderaga mũtumia wakwa niĩ mũndũ akinye mĩaka thate bote amwĩkĩrĩre irio no cuti nĩkĩ tondũ mũndũ ũcio nĩwe ũmũkĩgĩtie ĩkatiguo especially atumia niĩ ndiarĩ na thuri mũthuri oigaga imaga rĩo akauga arathikũ karĩ nyau arathikũ niĩ ndekire ũguo mwanake wakwa arĩkia college athomaga kabete na haha ana mĩaka 21 ngĩmwona ndĩrainũka gũkũ ndĩroka athiĩ kũ ngĩmwĩra gũthiĩ Gĩthũngũri ecirĩtie nĩ itherũ ngĩũrĩra ndereba halo mwanake wakwa narĩkirie college kũrĩa kabete ũmũkuĩrĩire ũmũtwarĩre Gĩthũngũri ndamwĩrire ikũgera rungu rwitũ igwe kũ nĩkĩ nĩgetha amenye kwĩrugĩra amenye gwĩciria we ndũrĩ irigũ tũrociaragĩra hau na ũkagũithia makĩokoro hau na mahuti makĩokoro hau na thumu o hau hapana rekei twĩcirie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo the law of extension atĩ mũciĩ waku no wĩke atĩa no theremia mũciĩ kĩ tiga kũkunderia ũcio ti mũgucoki ũrĩa mũgucoki wahĩa nĩgĩkaga nĩ gũcokanĩrĩra inyuĩ nĩ mũrakunderia mĩciĩ yanyu mũkaga kũhe mĩciĩ yanyu mwĩhoko no nginya mũkĩhe mĩciĩ yanyu kĩ mwĩhoko tondũ mwĩhoko nĩguo ũratũtũria na no nginya andũ aku magĩe na wĩtĩkio ũndũ wa kerĩ reke ciana ciaku igetĩkia atĩ Ngai nowe woma it is only God who lives nĩ wega kũhoyaga na andũ aku ona akorwo nĩ mathire metagĩra ĩmwe mwaka ũkameta ũkamaikaria hau ũkamathĩnjĩra ngũkũ akorwo ndũrĩ na mbũri ũkamwĩra meta tũhoe na tũcokerie Ngai ngatho tondũ mwaka ũcio Ngai nĩeka atĩa nĩ atũrathima no ngamũra arwarĩte ndĩmũtirathũkũma ĩni no reke nĩ ndĩmwĩre ũndũ ũmwe aciari na haha nĩ handũ haritũ mũno ndũkanathomithie ciana igagũteithia akorwo thomithia ciana gagũteithia ũgakua mbere ya mĩaka yaku nĩ mĩaka 10 we ũrĩa wĩhokagia mũriũ kana mwarĩ atĩ nĩakamũteithia athoma nĩ kwĩhenia kaga atĩa ona ũngĩmũria kuga atĩa nĩ wĩra waku ekaga atĩa nĩ wĩra wakwa arutaga reke maitũ rute na nĩ wĩra wakwa mũtungatĩri-inĩ ũyũ nĩ tũratũmirwo kanyamũ hĩndĩ ĩngĩ harĩa woro-inĩ itũ ya kanitha atĩ mũtumia egũcaya agacaĩra mũriũ ũrĩa mũkũrũ tondũ nĩ arĩa thĩna ekũrĩa gĩcuka akoya mbia atwarĩre mũriũ mũthuri akamwĩra atĩrĩrĩ mbere ya kwamba gũthiĩ kũmũnengera mbeca icio rĩ amba wone ũrĩa megũkwamũkĩra ĩgatiguo mwarimũ James Mbogu arĩ waku ndarĩ wa Karura oigaga atĩa aciari nĩ mathiaga makerwo nĩ marehe ndakĩ nyũmba katiguo ĩni rĩu akĩrwo ndũkambe kũmũnengera mbeca rĩrĩa akinyire kũu mũriũ akĩmwĩra kenyambe njũrie mũtumia wakwa kana nĩ ũgũikara kũndũ kũrĩkũ aciari ũngĩigua mũrũguo akwĩra orie mũtumia kana nĩ ũgũikara kũu rĩ gũkaga atĩa gũkaga atĩa oigire nyũkwa nĩ aranunga nĩ athiĩ na kũu mũriũ akĩmwĩra mũtumia wakwa nĩ arega ũikara kũndũ kũrĩkũ akĩmwĩra thiĩ kwa my brother ũcio mũnyinyi ũgaikarage kuo we nĩ wakonire kau mũtungatĩri nĩ wakonire twaikĩirio thĩinĩ wa woro thiĩ kwa my brother ũcio mũnyinyi akinya no kana nĩ ana mbia
Pesa iroke iroke betini akinya kwe murira munyinyi ri akimwanda akagombera ki bia akimwira maitu guku mbeca itingika atia ndirariha thitima ndirariha mai ciana icukuru goko tire kindu ngiona akimuria na nie takire kuhora ni ukomba ndirakora ukombere akimwira sa ndikiona nyina akimwira take care agicokera muthuri na mbia ciake akimuria ni umanaire mbeca akimwira ni ndinamukirwo akimwira atiriri nie no nie ngoine we no nie ngoi we acio matikui ni guciara wekire atia ni guciara waciarire ni kurera wekire atia na gutuika na waciarire na warerire ri to nginya makumenye to nginya meke atia makumenye akimwira rehe mbeca icio akimurugira gacaya akimwira atiriri tugutura ithue ri nikio rora gwa tugutura uguo tukuanite wadutire witu mucie kundu kwimite ya mikambura katiguo thehoro ucio nowe ugigukua aya angi matingika atia matingigukua no ngenda no nginya wikara wi mubango-ini wa Jehova undu ucio ngi thiini wa witikio no nginya ukorwo akimenya atiriri witikio ni uhonagia ngoro yao ya mundu riu guka kanitha wa Ngai waikara hakuhe na Ngai ukeinuka ngoro yaku ikuigua ni honire riu ri hakuhe no kaiga atiriri ndioi undungi njoya uguo gocage Jesu ndioi undungi njoya uguo gocage Jesu ngoro yaku igeka atia ngoro yaku ikahona utire handu hangi ungihona na ngoro yaku no hari mwathani ikatiguo no hari mwathani na mwathani ucio ni akui na niki akurehire muhuro wa riua niki akuigite na waikara hakuhe na Ngai utire hindi ukanyota kana geka atia katiguo riu nie riria njinaga here mbonyete muno Paulo imbe ndeirwo ni mwathani na utheri munene na mugambo no nginya ohone meciria ohone mwiri na reke ndi mwiri andu akwa thiini wa mwathani kirwaragia mwiri niki nikirwaragia mwiri ni meciria iga meciria maku hariu hari Ngai iga meciria maku hari Ngai ona wanyamara ona wathinio ona wahatekwo ni neiba ona wahatekwo ni ciana ciaku ona meterero kwenda ndurakua waikara hariu ayo kwena mwathani ituri kuri mahoyaga nyina akue nigetha mahurie kindu meke atia onie ciana guthukuma monie gwika atia guthukuma mere umagara ugathukume ona muru imete makueri oke guthukuma ucio waikara haku nda ngethire aritagira uta iriki undu ucio ngi no nginya utuike mundu wa kugia na mugaruruku adjust yourself ikaraga ugicenjagia kuringana mahinda uria mareka atia uria mahinda marathie tariu nderire mundu ungi tigai kuriaga migate muno riu tigana ina migate tigai na mikorogo tigai na mucere ati utarete mucere gwaku utikiro kege katia yo miaka yaku tia mucere maitu yo tia mucere ni yake miaka yaku ona ikoja heicio itikuhia linda ikatiguo itirindago eni nduruge kamukimo gikainagira mukimo nguria njigwe wega mukimo uyu ni ukuhonia ngoro yakwa warikia kuruga ukaria ugeka atia ugakunda ikombe cia cai cigana ugaikara kwendao itikia Ngai utigane na thina maundu mega akwererie mothe maria moru ogie na igai ni undu wa Jesu itikia Ngai
ũcio ũngĩ nĩgetha ũgĩe na wĩtĩkio mwega wĩiguithani na Ngai na andũ. Wĩiguithani na Ngai na kĩ? To Ngai wiki, ona andũ acio mũikaraga nao itũũra wĩiguithanie nao. Tukahane airandi we tiwe migingo. Ne migingo nĩ kĩ? Nĩ kairandi gaikaraga iria-inĩ rĩa Lake Victoria gatarĩ mwene. Karũagĩrwo nĩ Museveni na karũo no. We ũrũagĩrwo nĩ andũ, hapana, ndũkũrũĩrwo. Ikara hakuhĩ na andũ, mũĩkoigaga andũ nĩ kĩ? Andũ nĩ kĩ? Andũ nĩ indo, andũ nĩ kĩ? Andũ nĩ indo, andũ matũmana wĩra thiĩ, twara kĩrũkũ, twara nyendi, twara mbembe, twara kĩrĩa gĩothe ũngĩona. Na gũtirĩ hĩndĩ mũingĩ wa gathagu ũiraga. Ona warehe mbembe ithano nĩ gwĩka atĩa? Ona warehe ngũ igĩrĩ nĩ gwĩka atĩa? No andũ aikarage ũhana kĩmene. Nĩ kĩmene. Kĩmene nĩ mũndũ tahutĩkaga hana rwamba. Tahutĩkaga. Ona wake gũtithiagwo nĩ andũ. Niĩ ndĩ maitũ warĩ ho. Ũngĩahotire hoti gwake hũre hodi. Anegenagia nyau na ngui. Uma na kũu nja nyau ĩno. Era. Tire kĩndũ gũkũhe. Na nĩwe nĩ hoti ũrahũra nja. We na nyau ĩyo no. Toko nĩ wareta nyau. Atĩ uma na kũu nja nyau ĩno. Na nĩ ũhotire hoti. Ũhũrire hodi. No ndarakwĩra ingĩra. Aranegenia kĩ? Wĩmenyerere mũno we. Ndũgakũhana ta ũcio. Atĩ gwaku gũtithiagwo nĩ andũ. Wonaga andũ kaira ngoro ndũtahĩke. Nĩ kwĩ mũndũ ũmenete andũ oro ũguo na njara rĩ. Gwake gũtithiagwo. Ĩni. We. Kende mũhe karũgano. Na gĩtoka kĩarĩ gĩtongu mũno. Gĩatũraga ngĩti ĩhinge. Angĩonire mũndũ hake ngĩti-inĩ nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũmũguthũra. Rĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩ, mũũria gĩkua. We, gĩkuo gĩkaga atĩa? Kĩhingũraga ngĩti. Gĩkuo kĩhingũraga kĩ? Ngĩti. Kĩhingũraga ngĩti, hama igeka atĩa? Rĩu andũ arĩa aingataga rĩ, moka makinya ngĩti-inĩ rĩ, makora ngĩti njĩku atĩa? Ĩhingũre, mageka atĩa? Makamaka. Makoria ka ngĩti ĩhingũre. Kakwa hingũrĩrwo ngĩti. Ena gacembe ng'ong'okĩte ũguo. Aroria nĩkĩ ngĩti yahingũrwo. Akerwo atĩ nĩ mũriũ ũkuĩte, makaiga nĩ wega. O ningĩ moka, ũrĩa woka akoiga kaĩ ngĩti ĩhingũrirwo. Ũmenye ndũkanamakia andũ gwaku, nĩ ngĩti gwĩka atĩa? Kũhingũrwo. Ona ngĩhingaga rĩa nene, hingũraga kanini. Andũ a rika rĩaku mageka atĩa? Makanyua gacũrũ. Na we ũrĩ ũkarĩ we, waku ndũheanaga kĩndũ we. We andũ marĩ ũkarĩ gũkũ kanitha ũyũ. Kwa gũtinyua gwa kĩndũ. Oigaga atĩrĩ gũkũ rĩ. Gũkũ gũtirĩ kĩndũ. Maitũ warĩ ho, twaceraga gwake. Angĩrugire irio, tondũ nĩekwenda gũtũhe. Akoraga nyũngũ kaigua mũgambo wa nyũngũ gĩka atĩa? Agacoka gũthia irio thani-inĩ. Rĩu mũthenya ũmwe rĩ, naigua nĩ akũrũra nyũngũ ya Gĩkũyũ, akũrũra. Agakũgũthithia thani, akũrũra, agakũrũra. Twathiĩ rĩ, tũkĩigua guoya tũgĩcoka. Akĩũria nĩa, kamwacoka. Tũgĩkora ciana ciake ciĩkĩrĩtwo tũrĩma. Mahuti Erogoni, mahuti Kilimanjaro, mahuti Kenya. Tũkĩũria atĩrĩrĩ, kaĩ ithuĩ cia nyau. Tiga oka rĩ. Andũ nĩ okay. Andũ nĩ indo. Nega Ngai akũhe muoyo ũcio wa gũtanahagĩra andũ arĩa maragera gwaku. Tondũ nĩ njũĩ atĩ mũndũ wothe mũtana ndararagĩra. Katiguo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa kũmenya we wĩyũ itũũra rĩaku. Ndũkanerigwo. Ndũgakome toro. Arahoka narua. Wacũnga nĩ ũgũkorererwo. Mũndũ wothe ũteyũĩ atũraga toro. Where do you belong? Thĩinĩ wa itũũra rĩaku we wĩha. Akorwo andũ matikũĩ nĩ mũtino mũno. Nĩ mũtino mũno. Na nĩkĩo muonaga kwa mũndũ kũngĩgĩa ũndũ andũ makomoka. Kwa kũngĩgĩa andũ wĩkaraga atĩa kũu? Ũtathiagwo. Ũrĩonaga mũndũ ũmwe oka na guoya agoka. Anagĩikarĩra gĩtĩ wega, araikara na kamwena. Tondũ nĩetigĩrĩte mũndũ ũrĩkũ.
nä etigä te må ndå å cio ndamå ndå thä wa mwathani ikara na mwä hoko tå rawä tä kä tie Ngai ndå getikie må ndå wathätwo nä agå gå tururia na wa må ico wä menye thä inä wa rä twa rä a Ngai ithe witå na Ngai må riå na Ngai roho må theru amen. Wow, rekei tuhurire ndagitari makofi mega na tuhurire ona Ngai ruhi rwega. Tukugatha Ngai nĩ gũtũrehera ndagitari na andũ aya nĩ akenu. Ndamarora mothiũ mao nĩ akenu. Mwathani arogocwo. Mũrĩ akenu? Nĩ twatarwo. Wĩmenye. Mwathani arogocwo. Kuri angĩ matoĩ kana hihi na matemenyete rĩu Ngai agĩtũteithie nĩgetha twĩmenye tũtigagĩkarĩhe na tũtungatĩre Ngai. Mwathani arogocwo. Mũtikuga ameni mũno ĩ no ũhoro nĩ mwaigua mwĩkũigua ĩ andũ a Kĩrĩnyaga moigaga atĩa mwĩkũigua ĩ twĩkuona ĩ mwĩkuona ĩ twĩkũigua ĩ mwĩkũigua ĩ mwekuonae. Praise the Lord. Nigetha tukindĩrie ciugo icio ciothe na ũtaaro ũcio na kĩhunjio hamwe nĩtũkũrũgama ithuothe na igũrũ nĩgetha tũheo rwĩmbo na nĩgetha twĩthagathage na twĩharĩrie kũrutĩra Ngai indo citũ ona kũgoca Ngai na indo iria atũhete o tũkĩharagĩria ũhoro wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Merĩ ma 56 ici njerũ na ici igũrũ 200 andũ arĩa mwendete Jesũ hunjai ũhonokio. Andũ arĩa mwendete Jesũ hunjai ũhonokio mũhunjĩrie andũ othe Jesũ nĩ mũhonokia nĩkenete mũno haleluya nĩgwĩtĩkia Mwathani we Jesũ akorire nderigĩtwo akĩnduta mehia-inĩ inyuĩ arĩa mũtũmĩtwo kwĩ ng'ondu iria ciũrĩte mũthiĩ mũkamere atĩrĩ ũhonokio nĩ mũku nĩkenete mũno haleluya nĩgwĩtĩkia Mwathani we Jesũ akorire nderigĩtwo akĩnduta mehia-inĩ thakame ya Jesũ Kristo nĩtũtheragia onaria mehia-inĩ mahonokagio nĩyo nĩkenete mũno haleluya nĩgwĩtĩkia Mwathani we Jesũ akorire nderigĩtwo akĩnduta mehia-inĩ nĩkenagio nĩ thakame ngoro akorire ndĩ mehia-inĩ agĩtheria ngoroki nĩkenete mũno haleluya nĩgwĩtĩkia Mwathani we Jesũ akorire nderigĩtwo akĩnduta mehia-inĩ nĩkenagio nĩ thakame
nĩ ngatho tũgũcokia nĩ ũndũ wa wega waku. Mũthamaki ũrĩ tha, ti itherũ wega waku nĩ ũtũigaine, nĩ tondũ Ngai mwega ũtũrathimaga o mũthenya gwakĩa gwathererũka. Mũthamaki mwega nĩ watwĩrire atĩ nĩ watũrekereria indo na tuonjorithia watũrathima tũkaririkana kuga nĩ wega. Na mbere yaku mũthamaki ũrĩ tha nĩ kũrĩ imwe ciacio iria twagũtegerera. Mũthamaki ũrĩ tha tũgũkũria na gĩtĩo, wĩtĩkĩre Ngai mwega ũcirathime, ũririkane arĩa matarĩ na ikĩruta wĩra waku ikorwo irathimĩtwo nĩwe. Twĩka riumagarĩro ritũ na ihũndũkĩro ritũ, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, ona Ngai Roho Mũtheru. Gathai Ngai gatũ aya inyuĩ thĩ na raika, nĩwe mwega nĩ agathwo. Ithe Mũriũ ona Roho, amen. Ngai thiĩ na mbere na ngwatanĩro theru, inyuĩ arĩa mũheraga mehia manyu na mana ti theru, na mwĩna kĩendano na andũ arĩa angĩ, na ningĩ mwenda gũkiranĩra, na ningĩ mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ, na mũkĩrũmagĩrĩra maathani ma Ngai, mũthiage na njĩra ciake theru. Gwata hĩndĩ ĩno kwĩrĩriai mwĩhokete Ngai, mũiyũkie thakramenti ĩno theru ya kũmũhoreria, na mumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia manyu mothe, mwĩnyihĩtie mũturĩtie ndu na ũhoreri ithuothe. Ngai mwene hinya wothe, Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, mũmbi wa indo ciothe, mũcirithia andũ othe, nĩ tũkumbũrana maitũ maingĩ marĩa tũkũhĩtagia we Ngai wa ũnene mũno, mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ, nĩ twĩgĩragĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo, na ũgatũma ũtũiguĩre ũũru. Nĩ tũkũherana ma na nĩ tũkũigua ũũru mũno nĩ ũndũ wa mahĩtia maya maitũ, twamaririkana nĩ tũkũigua kĩeha, mũrigo wa mũndũ ũngĩritũha nĩ kũritũka. Tũiguĩre tha, tũiguĩre tha, Ithe witũ irũ nĩ tha, tũthikĩrĩrie maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo mũruguo, na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenagie na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩamũrwo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe ũrĩa ithe witũ wa Mwathani witũ igũrũ, na weranĩire nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ, atĩ arĩa maheraga na ma nĩ mehia mao, na arĩa merekera kũrĩ we mamwĩhokete mekĩrwo mehia mao, aromũiguĩra, aromũkirĩra, aromũhia mathĩna mehia manyu mothe, aromũmĩrĩria na aromũhe hinya wa maũndũ mothe mega, aromũkie mũrĩa ũtathiraga nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tathikĩrĩria iciugo cia kũhorerania iria mũhonokia witũ Kristo erĩte arĩa othe mekwĩreka kũrĩ we nama na ti itherũ. Ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩnene, na nĩ ngũmũhurũkia. Tondũ Ngai nĩguo endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, agĩkĩruta mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ o wothe ũmwĩhokete ndakore, no agĩe na muoyo wa tene na tene. Ningĩ tathikĩrĩria iciugo iria Paũlũ ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru oigire. Ũhoro ũyũ nĩguo wa kwĩhokeka, naguo nĩguo wagĩrĩire gwĩkĩrĩrwo nĩ andũ othe, atĩ Jesu Kristo okire thĩ ĩno ahonokie ehia. Ningĩ tathikĩrĩria iciugo iria Johana ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru oigire. Ningĩ mũndũ ehia, twĩna mũtũcirĩrĩra harĩ ithe witũ, na nĩwe Jesu Kristo ũrĩa mũthingu. Oria ngoro cianyu na igũrũ. Nĩ tũgathei Ngai Mwathani witũ. Ti itherũ Mwathani ithe witũ ũrĩ mũtheru mwene hinya wothe, ningĩ we Ngai wa tene na tene, nĩ kwagĩrĩire mũno na nĩ wega, na ningĩ nĩ wĩra witũ kũna atĩ tũkũgathaga hĩndĩ ciothe na kũndũ guothe. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika arĩa anene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ nĩ tũgũkũgoca na nĩ tũgũkumia rĩtwa rĩaku rĩegama, tũkĩgocaga hingo ciothe tũkiugaga mũtheru mũtheru mũtheru, Mwathani Ngai mũnene wa ita, igũrũ na thĩ nĩ kũiyũire ũnene waku, ũrogocagwo we Mwathani ũire mũno. Tũtingĩeta ithuothe, tũtingĩeta gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku we Mwathani ũirũ nĩ tha, tũkĩhokaga maũndũ maitũ magĩrĩire, no makĩria nĩ tũkwĩhokaga tha ciaku nyingĩ itangĩgereka. Ona ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kuoya twenyũ mũhuro wa metha yaku, no we nĩ we Mwathani witũ, we mũtugo waku kũna nĩ kũiguanĩra tha. Nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma we Mwathani ũirũ nĩ wega, tũrĩa mwĩrĩ wa mũruguo mwende Jesu Kristo,
na tunyue thakame yake o ta ũrĩa kũngĩagĩrĩra, nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩhĩtio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake, na ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩna bata mũno, ona ningĩ tũma ithuĩ tũtũũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ, onake atũũre thĩinĩ witũ o taguo. Amen. Ngai mwene hinya wothe, ũrĩa ithe witũ wa igũrũ, nawe weanire mũrũguo wa mũmwe wĩtagwo Jesũ Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku ekwĩre mũtĩ igũrũ, na nĩgetha atuĩke mũtũkũri. Hĩndĩ ĩyo akĩruta rĩruta rĩmwe, nake nĩwe mwene werutire rĩmwe. Hĩndĩ ĩyo akĩruta igongona rĩrĩa rĩthingu na rĩagĩrĩru kũna na rĩrĩ iganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe, ũrĩa waigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mũtheru atũririkanage hĩndĩ ciothe ikuũ gĩake batama o nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ irwo nĩ tha twagũthaitha twĩnyihĩtie mũno, ũtũigue na wĩtĩkĩre atĩ ithuĩ tũiyũkire cio wambire nacio nĩ mũgate na ndibei, o ta ũrĩa mũrũguo mũhonokia Jesũ Kristo aturire tũririkane ciũkagio kĩambĩ-inĩ kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩirie gwĩkwo, nĩ ũndũ wa kũririkanwo kũnyariirwo gwake ona gĩkuũ gĩake, nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime, o thakame yake nayo ndathime, ũrĩa ũtukũ ũcio wa kũnyanĩirwo ira mũgate arĩkia gũcokia ngatho akĩwanyũranga akĩũnengera arutwo ake akĩmera, kani mũrĩe, ũũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũguo nĩ ũndũ wa kũririkanaga. O ũguo no taguo thutha wa kũrĩa hwaĩ-inĩ kĩa gĩkombe arĩkia gũcokia ngatho akĩmanengera akĩmara, nyuanĩrai inyuothe gĩkĩ, nĩ mũno nĩ wa thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa ĩitĩtwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kwĩrwo kwa mehia, ĩkagai hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. Mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na ĩikarie ngoro cianyu na meciria manyu namo, na nĩgetha mũtũre mwendete Ngai, na ningĩ kũmũririkania atĩ kai mũrĩe, ũũ nĩ gwa kũmũririkania atĩ Kristo nĩ akuire nĩ ũndũ wanyu na ngoro cianyu nĩyetĩkia ikĩmũgathaga. Amen. Mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesũ, thakame ya Mwathani witũ Jesũ Kristo ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ waku na ĩikarie muoyo waku na ngoro yaku nayo, nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Tanyua ĩno nĩ ya gũkũririkania atĩ thakame ya Kristo yaitirwo nĩ ũndũ waku, ũgĩe na ngatho. Amen. Mwathani Jesũ arogocwo. Ndiũ kana service ĩno he mũndũ ũronete mũtungatĩri akĩenda gũcokio gĩathĩ, tondũ thĩinĩ wa service ya Gĩthwaĩri service icio ingĩ nĩ tuma nao, rĩu ndiũ kana he wĩho ũronete mũtungatĩri akĩenda gũcokio gĩathĩ. Okay, angĩkorwo gũtirĩ, thank you. Thank you. Nĩ ũndũ wa makinya macio mũkinyĩte makwenda gũcoka nyũmba-inĩ ya metha-inĩ ya Mwathani. Mwathani tuĩke wa kũmũrathima na kũmwĩka wega na kũmũtũũria Ngai tũhoe. Nĩtwagũcokeria ngatho Ngai nĩ ũndũ wa ndungata ciaku aya Mwathani monete kwagĩrĩire morie nĩgetha macoke metha-inĩ yaku. Twakũhoya riiri waku Mwathani ũmatongorie na wega waku ũmatũũrie hĩndĩ ciothe, maikarega makwĩhokete na makawaka rĩtwa rĩaku itheru. Marathime na marathimĩre mũtũũrĩre wao na makĩrĩra kũmũrathimĩra bamĩrĩ ciao. Ino rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. No thakame ĩna bata ĩyo ya mũkũri, no yo ĩgĩtũma one
divei ni tatakame ya Yesu monokia ni torie ire ufoga teosio na tunywege kopeke otoke riri kanaga kekukia Yesu Kristo tokerega kumura meya maito mode takekai niakarega kutuera onaidwem tokiubora meya maito tuero ne kaivito yoto wage kukia Yesu yamuteine igoro kusakia Yesu kusiamono neunyadete nawe novaku tepodomwe teitagia igagekwe ya twikiotawe igagekwe ya twikiotawe eagairia ciagoro-inĩ icioneje kana nĩ cia hinya nawiunĩte gũkwĩra atĩ nĩcio njega gũkĩra cia thĩ nĩcio njega gũkĩra cia thĩ njĩkĩra hinya ngoro-inĩ na ũndũgũrie mĩthenya yothe ũnjikaragie hĩndĩ ciothe nyina ngũrwo ndĩ hamwe nawe nyina ngũrwo ndĩ hamwe nawe twaraga Jesu thiĩ nawe akũrĩa yaga tũthiĩ hamwe tũkanathige ndirĩ na hinya wa kwĩikaragia ndirĩ na hinya wa kwĩikaragia hakuhĩ nawe nĩngũkwenda hakuhĩ makĩria Ngai wakwa hingo yakwa yothe ikarage nawe hakuhĩ makĩria Ngai wakwa. Kei tuhoye na ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twĩhagĩra matwĩhagie, na ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia tũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani ithe witũ we wĩ igũrũ mũno, ithuĩ ndungata ciaku ciĩnyihĩtie, tũgũthaitha mũno wĩtĩkĩre igongona rĩrĩ ritũ rĩa gũkũgoca na rĩa gũkũgatha nĩ ũndũ wa tha ciaku iria ihanaine na tha cia mũciari. Nĩ twagũthaitha twĩnyihĩtie na ningĩ nĩ ũndũ wa gĩkuũ gĩa na ningĩ nĩ ũndũ wa kwĩhoka thakame yake atĩ ithuĩ thitha waku wothe twoherwo mehia maũndũ marĩa mangĩ mothe mokaga nĩ ũndũ wa kũnyarirwo gwake. Ningĩ rĩu haha twerutana twakwĩgĩra we Mwathani, ithuĩ ene na mĩoyo itũ na mĩĩrĩ itũ ĩtuĩke igongona rĩagĩrĩire na rĩtheru na igongona rĩ muoyo kũrĩ we. Tũgũthaitha twĩnyihĩtie atĩ ithuĩ othe tũkũiyũkia ngwatanĩro ĩno theru, tũiyũrwo mũno nĩ wega waku na kĩrathimo gĩaku kĩa igũrũ. Ningĩ ona tondũ wa mehia maitũ maingĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ
gukurutira igongona ona ririku, no nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre ũtungata ũyũ witũ ona wĩra ũyũ witũ. Ningĩ twathaitha ndũkae gũtara maũndũ maitũ magĩrĩire, no tuohere mehia maitũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ, na tondũ wake hamwe na Roho Mũtheru we ithe we mwene hinya wothe ũrogocagwo na ũgekĩrĩrwo tene ona tene. Ithuothe tũrũgame nĩgetha tuge ciugo cia ũgoci. Kũgocwo kũroga kwĩ Ngai o igũrũ, na kuothe kũgĩe na thayũ. Andũ nao maiguane, nĩ tũgũkũgoca, ningĩ nĩ tũgũkũgatha, na nĩ tũgũgũturĩria ndu, nĩ tũgũkumia, nĩ tũgũkwĩra thanda nĩ ũndũ wa mwago waku mũnene. We mwathani Ngai mũthamaki wa igũrũ, Ngai ithe mwene hinya wothe, mwathani witũ Jesu Kristo, mwana ũrĩa waciarirwo wa mũmwe. We mwathani Ngai gatũrũme ka Ngai, mũrũ wa ithe witũ, we weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, tũiguĩre tha. We weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, tũiguĩre tha. We weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, ĩtĩkĩra ihoya ritũ. We ũikaraga guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe witũ, tũiguĩre tha. Nĩ ũndũ we nowe mũtheru, we nowe mwathani witũ wiki, we Kristo hamwe na Roho Mũtheru, we wĩ igũrũ mũno mũno ũnene-inĩ wa Ngai ithe witũ. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu nĩ tũkũria ndagĩtarĩ nĩgetha atũrĩkĩrie na mahoya na kĩrathimo. Thank you. Nĩ ndamwenda mũno nĩ ũndũ wa ũtungata wanyu. Mwathani amũikarie wega na mwende makĩria na gũtungata Ngai ti gwa tũhũ. Wĩra Ngai ti wa ũkombo ona hanini. Katiguo na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikĩria ngoro cia na meciria manyu namo, na nĩgetha mũtũũre mwendete Ngai na mũrũ wakwa Jesũ Kristo, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩroikara inyuĩ kumia rĩu kinya tene na tene. Amen. Thank you. Kwa itũhe rwĩmbo rwa kuuma na mana ma 74. Mwathani wakwa nĩ Ebeneza, mwathani wakwa nĩ Ebeneza, ũguo nĩ kuga ukinyĩte thinya kana ũhoti wakwa nĩ mwathi wakwa